Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Nĩ twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ, harĩa ngũkwĩrĩte atĩ nĩ ngũkorwo ngĩkũrehera kwaya kuma kũrĩa mwena wa Engineer, ĩtagwo Melody Choir, na me haha nĩgetha metambũrũkie matũinĩre. Ũmũthĩ no nginya tũigue cia kwaya. We wendete kũigua nyĩmbo cia kwaya, kana we ugaga atĩ niĩ no nyende kũmenya andũ aingĩ nyitana nao nĩgetha tũinage kwaya, andũ acio me haha, na tũkĩrĩkĩrĩria no marĩtũhe namba yao ya thimũ nĩgetha ũngĩenda kwaranĩria nao ũkorwo ũkĩaranĩria nao. Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gũkenga Kenga, niĩ naniĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Mbere ndaya ndĩmanyite ũgeni, na ndamanyita ũgeni nĩ tũkũmenya, tũkũmamenya o mũndũ na rĩtwa rĩake, na thutha ũcio nĩ megũtwĩra maũndũ maingĩ megiĩ kwaya ĩno ya Melody. Mũrĩ andũ ega, Mwathani agocwo. Ngeithĩria mũrunaguo, ona nĩ ndona nĩ tũgũkinyanĩra. Kũrĩa mwaima nĩ kwega? Ũhoro wa Engineer kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ĩĩ, nĩ gũkoretwo gũkiura ta gũkũ kana? Kwĩna mbura. Ĩĩ, thengio mũno nĩ tondũ wa gũka na kuma o kũu kũraihu ũguo mũgoka. Wa mbere ndĩmũcokerie ngatho Thank you. tondũ ti kawaida andũ manetwo kũndũ na makarugĩrwo na makaga gũkinya, na inyuĩ tondũ nĩ muona kanya ga gũka gũkũ na mwakinya, Ngai wa muoyo aromũrathima. Amen. Rũkĩreke twambe tũmũmenye, twambĩrĩirie o haha. We ũrore kamera yaku, wĩgwete rĩtwa, ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Niĩ ndĩ mwega mũno, mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Njĩtagwo Jane Wangeci, mũtumia wa mũthuri ũmwe, ciana nĩ ithatũ. Niĩ ndĩ mũini wa kwaya ĩno ĩĩtaga Melody Choir, kũrĩa kuma kũrĩa Engineer. Nĩ ngocaga Ngai ndĩ thĩinĩ wa gĩkundi kĩu gĩa kwaya, na kuona Ngai anyamũrĩte nĩgetha ndĩmũhunjie kũgerera ũini ũyũ wa kwaya. Ngai wa muoyo aromũrathima. Thengio mũno. Nawe tũgeithie. Na niĩ njĩtagwo Grace Wanjikũ, kana nyina Aciro. Ndĩ mũtumia wa mwana ũmwe mũtirindikĩrĩre no akĩrĩ o thutha. Nĩ ngocaga Ngai nĩ gũkorwo ndĩ gĩkundi-inĩ kĩu kĩa Melody Choir. Na nĩ ngenagĩra ũini wakwa tondũ Ngai nĩwe ũhete kĩheo kĩu. Thengio mũno. Nawe? Na niĩ njĩtagwo Samuel Gacuhĩ Kamau, na nyambe ngeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, na nĩ ngenagĩra mũno rĩrĩa ndĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa Melody Choir, tondũ nĩ rĩtana mũndũ aiguaga rĩtana rĩa kũgoca Ngai kũgerera wĩini-inĩ. Rĩu ngakĩigua kũmũtungatĩra kũgerera gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa wĩini wa Melody Choir, tondũ nĩ tũtwarĩte haraihu na tũkamenya maũndũ maingĩ megiĩ Ngai kũgerera wĩini-inĩ. Koguo mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, tũgĩthiĩ na mbere, Ngai witũ aromũrathima. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa ũguo mwatũgeithia na mwatwĩra marĩtwa manyu. Na rĩu tũkwambĩrĩria na thimo ya Mũgĩkũyũ yugaga atĩ kĩara kĩmwe gĩtiũragaga nda. Nĩ mũmĩũĩ thimo ĩyo? Ĩĩ. Na ngehoka atĩ kuma mwanyitana, rĩrĩa mwanyitanire nĩ muonire maũndũ manyu, he maũndũ manyu mahũthahũthire. Tũkwambĩrĩria nawe ũtwĩre atĩrĩrĩ, mwanyitanire rĩ kana mwambĩrĩirie rĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa Melody? Gĩkundi kĩa Melody Choir kĩambirie 203. 203? Ĩĩ, 203. Tũgĩthiĩ o ũguo Ngai atũrathimĩte tũkĩinaga nyĩmbo yani cia andũ angĩ. Tũkaina rwĩmbo rwa mũndũ, tũga practice. Tũgĩthiĩ ũguo tũthiĩte. Nĩ twahotire kũruta volume ya mbere, to 2013. Tũgĩthiĩ na mbere o Ngai atũrathimĩte. No 203 twanjĩtie tũrĩ andũ 10. Tũgĩthiĩ ũguo Ngai atũrathimĩte tuongererekeire. Rĩu tũkĩruta volume itũ ya mbere twarĩ more than 25. Ĩĩ. Kwa ihinda rĩrĩ mũrĩ andũ aigana? Ĩĩ, tũrorete 25 30. Nayo kĩrĩ kĩu kĩngĩ no ngũrie, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ areka kaũndũ e wika, kaũndũ kau rĩngĩ nĩ kamũritũhagĩra mũno, na hĩndĩ ĩrĩa andũ manyitana me gĩkundi maũndũ makahũtha mũno. We ũngiuga nĩ umithio ũrĩkũ wonete kuma 2003 rĩrĩa mwanyitanire mũkĩkorwo mwĩ kwaya? Nĩ umithio ũrĩkũ ũngiuga wonete kũhĩtũkĩra kwaya ĩno ya Melody? Umithio ũrĩa nyonete kũhĩtũkĩra kwa ĩno ya Melody, nĩ hau wauga kĩara kĩmwe gĩtiũragaga nda. Na rĩu kũnyitana ngurubu, ngwĩciria ona mũciĩ wĩ combine, maũndũ nĩ mahotekekaga gũthiĩ na mbere. No taguo gĩkundi gĩkĩ gĩa kwaya, kana rĩrĩa mwanyitana mũkenda kũgoca Ngai kana kwambararia Mwathani, nĩ kũhunjia mũrahunjia, na rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩonekaga kũringana na ũingĩ wanyu na ũrĩa mũcimatũkĩte nĩ ũndũ wa ũini, tondũ kũina nĩ nĩ kũgoca Ngai mũno, nacio irathimo ciake cigaikũrũka kũringana na ũrĩa mũramũgoca. Tũthiĩ gwĩ Samuel. Samuel, no nyende ũtũtarĩrie, ũndũ wothe mwega ndwagaga moritũ, ndwagaga mĩambato na mĩikũrũko. Hihi nĩ moritũ marĩkũ ũngiuga mũkoretwo mwĩ namo kuma hĩndĩ ĩrĩa mwambĩrĩirie, mũgĩthondeka gĩkundi gĩkĩ nginya hau mũkinyĩte? Moritũ marĩa tũgereire ta gĩkundi kĩa Melody Choir, mamwe nĩ gũkorwo challenges citiagaga mũtũrĩre-inĩ wa ona mũndũ eika, ona rĩu twĩ gĩkundi-inĩ challenges citiagaga. Tondũ wa mbere, okorwo nĩ ũhoro wa kũruta nyĩmbo, gũka audio recordings na shootings, na nginya ũhoro wa gũthiĩ rĩrĩa, tondũ tũtikĩrĩ na ngari itũ atĩ tũhotete gũkorwo nayo. Tũrahũthĩra ma sources ingĩ cia mbia citũ, nĩ ithuĩ tũrahota gũcangĩra maũndũ mau mothe nĩgetha tũhote gũthiĩ hau hangĩ tũrenda gũthiĩ kũhunjia injiri kũgerera wĩini-inĩ. No rĩu tũrahũthĩra icio nĩcio challenges iria rĩmwe tũgeragĩrĩra na tũgagĩkora rĩmwe tũritũhagĩrwo. No rĩu mũndũ ona tũkĩina harĩa ndangĩmenya he maũndũ tũgereire na kũu thĩinĩ maritũ. No tũgakora nĩ twambaga kwamba kũrania ciũria, tũgwĩka atĩa tũkĩruta, okorwo nĩ mbeca tũrabatarania, tũgũthiĩ nginya ha, iria twaruta igũtũtwara ha. Na Ngai no mwĩhokeku mũno tondũ nĩ atũteithagĩrĩria, tondũ nĩ tũhotaga gũcangana ithuĩ ene. Ngai agatũteithia na tũkanyitĩrĩrwo mũno nĩ bishop witũ wa kanitha ĩyo, Peter, Dr. Peter Mbũgua Kũng'ũ. Nĩwe mzazi witũ wa kĩroho na nĩwe patron witũ wa kwaya. Rĩu rĩmwe nĩ tũthiaga tũkamũkaĩra, tũkamwĩra nĩ twaremwo gwĩka ndungata itũ ta baba witũ, nĩ twaremwo nĩ haha, agatũteithia. Onokorwo tũtigũkinyĩtie kĩoneki kĩrĩa tuma nakĩo, okorwo nĩ kĩa mbeca kana kĩa gũthiĩ handũ, agatũsupport, agatũtwara hau. Nĩgetha tũkorwo tũgĩikĩria, nĩ ngwenda mũtũringithĩrie rwĩmbo rũmwe. Nĩ tondũ mwĩna nyĩmbo mũrekondete ciĩ CD-inĩ kana ciĩ YouTube, nĩ ngũkorwo ngĩmũthakĩra, ngĩthakĩra mwĩroreri rwĩmbo rũmwe rũrĩa mũrekondete. No tũtanakinya hau rĩ, nĩ ngwenda mũtũhutĩrie kĩbungo na chorus nĩgetha tũikĩrie. Tumaini langu, Tumaini langu ni kuishi na Mwokozi milele, he he he, kwa sababu kaniokoa, nimemwamini, amenifanya mimi mwana, ha ha ha. Tumaini langu, Tumaini langu ni kuishi na Mwokozi milele, he he he, kwa sababu kaniokoa, nimemwamini, amenifanya mimi mwana, ha ha ha. Makao yangu ya milele ni makao yangu ya milele, yatakuwa pamoja naye Mwokozi, yatakuwa pamoja naye Mwokozi. Ni kule mbinguni aliko makao, ni kule mbinguni aliko makao, ambako Yesu alikwenda kutuandalia, ambako Yesu alikwenda kutuandalia, na kisha tena atarudi, na kisha tena atarudi kutuchukua tukaishi milele, kutuchukua tukaishi milele. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, nĩ twacokereria ikereka-inĩ rĩa kerĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatatũ, harĩa twĩna gĩkundi gĩgwĩtwo Melody kuma kũrĩa Engineer, na nĩ wakĩigua ũrĩa maratũinĩra wega na thauti njega, na magĩtwĩra harĩa mambĩrĩirie, na magĩtwĩra mĩambato na mĩikũrũko ndĩagĩte thĩinĩ wa thabarĩ ĩno ya kũnyitana na gũkorwo me gĩkundi kĩmwe makeĩta kwaya. No nĩ atĩ maũndũ-inĩ macio mothe nĩ maragoca Ngai, nĩ tondũ kuma harĩa Ngai amarutĩte na haha makinyithĩtie, nĩ maraiga Ngai nĩ Ebeneza. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere tũkĩmamenyaga, nĩ tondũ no korwo he mũndũ ũrona ũkona kana nĩwe, no korwo wanyitanĩra na ithuĩ tũthiĩte na mbere twĩ gatagatĩ-inĩ, na he mũndũ ũrona ũkaiga, "Ĩ, ũrĩa nĩ Samuel ũrĩa njũĩ kana tiwe?" Nĩ ngwenda o rĩngĩ megwete o rĩngĩ nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere o rĩngĩ, nĩ tondũ he mwĩroreri hingĩ hihi wanyitanĩra na ithuĩ twĩ gatagatĩ-inĩ, o gũtũgetera rĩtwa tu. Njĩtagwo Jane Wangeci. Jane Wangeci. Nawe? Grace Wanjikũ. Grace Wanjikũ. Na njĩtagwo Samuel Gacohi. Samuel Gacohi. Na inyuothe mũkanyitana mũgakorwo mwĩ gĩkundi, na nĩ mwatwĩra mũkĩambĩrĩria mwambĩrĩirie mwĩ andũ ta 10. Ũcio nĩ mwaka wa 2003. Na no nyende kũmũria kĩũria kĩmwe, na tũkwambĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Samuel. Kaũndũ gothe gakĩambĩrĩria rĩ, andũ nĩ mambaga gũikara haraihu merorere, no gathiĩ gakĩagĩraga ũgakora rĩu nĩ karagucĩrĩria andũ. Nĩ kũrĩ andũ hihi mũkĩambĩrĩria monaga ta kwĩna ũritũ mũno, no rĩrĩa mwathire mwaka wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, makĩigua ĩ rĩu no mende kũmũjoin? Ĩĩ nĩguo. Tondu hĩndĩ ĩrĩa twanjagĩrĩria gĩkundi gĩkĩ rĩ twambĩte kwaranĩria ngĩta wa ngeci ngĩarĩria ũngĩ tũkĩaranangĩrĩria ũguo tukiuga handũ ha kanitha ikarage ũguo ĩtarĩ na kwaya rĩ tukĩrana bishop agĩtwĩkĩria rĩciria agĩtwĩra tondũ nĩ nyonaga nĩ mwendaga gũkorwo mũkĩina ũguo no mũnyi hote kũnyitana gĩkundi mwanjĩrĩrie nyĩmbo cia kwaya tukĩrana ĩĩ nĩ tũkũbanga na ũguo tũgĩkĩanjĩrĩria ũmwe ũmwe no rĩu he mĩtaratara ĩrĩa ĩgeragĩrĩrwo nĩgetha gwĩkinyĩrie no gũkinya gĩkundi-inĩ kĩa Melody Choir tondũ ũngĩkiuma ona hau gũke ona okorwo wĩ church member ndũngĩũka o teng'erete atĩ ndĩrenda kũmũjoin so he mĩtaratara ĩrĩa ũkũgerera no nginya mũkerane na bishop ũkorwo wĩ mũhonoku ũkorwo maũndũ mau mothe nĩ maratwarana na imani ĩrĩa ĩho ya kanitha rĩu nĩgetha ũtuĩke nĩ kũingĩra gĩkundi kĩa kwaya ũgerere wabici ya bishop bishop nake agũtũrehere ithuĩ ene nĩgetha tũgwĩtĩkĩre rĩu harĩa tũkĩanjĩrĩria gĩkundi kĩa Melody Choir nĩguo twanjĩrĩirie tũrĩ andũ 10 no andũ rĩu tũkĩina harĩa pulpit-inĩ andũ nĩ mona anga nĩ haritũ anga ti haritũ tondũ tũtiahotete gũkorwo na nyĩmbo citũ twainaga ĩrĩa mũndũ ainĩte ta ũguo tũkoya nyĩmbo cia kwaya twainaga nyĩmbo cia TZ tondũ nĩcio makĩinĩte nyingĩ me kwaya rĩu nĩcio tũka practice tũgathiĩ mũthenya wa Friday kanitha tũgeka practice nĩgetha tũka perform on Sunday rĩu andũ makĩonanga andũ acio no marathiĩ makũrĩte gũkũra hanini hanini ũguo rĩu rĩrĩa twarutire volume 1 2013 rĩu andũ monire anga hena kĩoneki kĩho rĩu nĩguo andũ manjirie gũtũjoin tũgĩthiĩ ũguo tũgĩkinya members icio twarĩ nao 25 tũgĩthiĩ kwĩ my sister haha no nyende gũkũria tondũ ũndũ wothe mũndũ ekaga hena muoroto mũndũ ũndũ ũrambĩrĩria kana ũngĩigua mũndũ ũrecia gwĩka kaũndũ nĩ akoragwo na muoroto ta njĩra atĩrĩrĩ gĩkundi mũgĩikara thĩ rĩ muoroto warĩ ũrĩkũ nĩgetha mwambĩrĩrie gĩkundi gĩkĩ kĩa Melody muoroto witũ wĩ ta gĩkundi warĩ gũkũrania meciria na gũthiĩ na mbere yani kuona kĩoneki kĩa kũnene na nĩ ũrona ta kĩoneki kĩrĩa mwarĩ nakĩo ta kĩambĩrĩirie kũhinga already nĩ kĩhingu nĩ kĩhingĩte nĩ kĩhingĩte na hau hangĩ hatigarĩte no tũgĩetereire Ngai nawe nĩ ngwenda gũkorwo ũkĩarĩria mũndũ ũratwĩrorera na nĩ endaga gũkorwo e thĩinĩ wa gĩkundi ta gĩkĩ thĩinĩ wa kwaya nĩ kũrĩ andũ makoragwo na iheo no makarigwo nĩ atĩa mangĩka ta rĩu he mũndũ wa kũu kwanyu area ya kwanyu engineer na nĩ ararigwo atĩrĩrĩ niĩ andũ arĩa mareka ũndũ ũrĩa nyendete mũno no ndiũĩ ingĩgera gacĩra karĩkũ nĩgetha ndĩmakinyĩre hihi mũndũ ta ũcio ũreyũria ciũria icio ũngĩmwĩra atĩa angĩmuona atĩa ingĩmwĩra atĩrĩrĩ we ũreyũria ciũria icio cia gũkorwo atĩ no ũjoin kwaya rĩngĩ no ũkorwo ndũrĩ kanitha-inĩ kũrĩa ithuĩ tũtungatagĩra wĩ kanitha ũngĩ wĩ kando no we nĩ ũraigua wĩna ũtungata ũcio wa kũina ũtungata wa kũina nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na arakũhe ũtungata ũcio nĩgetha ũmũserve tondũ nĩ akenaga rĩrĩa aragocwo tiga kwĩtanga kana kwĩhe thĩna atĩ igũrũ rĩa ngũjoini atĩa we hoya Ngai na ongorwo hena gĩkundi ũrona na no ũmajoini rĩ oya ikinya tondũ ndũngiuga atĩ niĩ nĩ nyendaga na ndũrĩ ikinya ũroya koguo no nginya ũtue matua na woe ikinya rĩa gũthiĩ kũma face nĩgetha makũ welcome hau gĩkundi-inĩ kĩu kĩao na ũtungatĩre Ngai wĩna ngoro njega mwĩroreri tũrathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya gũkengakenga gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ na mũthenya ũmũthĩ tũrarathimwo nĩ kwaya kuma kũrĩa mwena wa engineer na nĩ ndĩrenda matũinĩre rwĩmbo rũngĩ nĩgetha tũikĩrie na ndũgathiĩ haraya nĩ amu no tũgũcoka ikereka-inĩ rĩa mũico nĩgetha nginya matũhe namba ciao cia thimũ karibuni tũinĩrei Wakati ulipotimia Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu tupate wokovu. Sasa tumehesabiwa haki katika damu yake, tena tumeshaokolewa na adhabu kwa Yesu. Wakati ulipotimia Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu tupate wokovu. Sasa tumehesabiwa haki katika damu yake, tena tumeshaokolewa na ghadhabu kwa Yesu. Tumewekwa huru kwa njia ya imani, tunafurahia wokovu wa Yesu. Oh, haleluya, tunashangilia, Mungu asifiwe mbinguni na duniani. Tumewekwa huru kwa njia ya imani, tunafurahia wokovu wa Yesu. Oh, haleluya, tunashangilia, Mungu asifiwe mbinguni na duniani. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Twaingĩra rĩu thĩinĩ wa ikereka rĩa mũico nĩgetha ngorwo ngĩohora andũ megwĩtwo Melody macoke kũrĩa engineer, na nĩ njũĩ no marĩũka rĩngĩ nĩgetha matũrathime o ũguo matũrathima. No mbere ndaya matingĩaga o kaũndũ ka mũico mangĩtwĩra, na ngwenda kũhe o mũndũ kanya nĩgetha mũndũ e gũkũ nĩ akinyagĩra andũ aingĩ mũno, koguo nĩ njũĩ o mũndũ he andũ erĩ kana atatũ angĩenda gũkinyĩra. Tũtikĩambĩrĩrie nawe nĩ tondũ nĩwe ũrĩrigĩrĩria na gũtũhe namba ya thimũ, no mbere ya ũtahete namba ya thimũ rĩ, ũrore kamera yaku haha, no ũkorwo he mũndũ ũngĩenda kũgeithia ũmwe kana erĩ na kaũndũ tu ũngĩenda kuga kwa ndagĩka ĩmwe tu. Ngwenda kũgeithia eroreri othe mere Ngai wa muoyo amũrathime, tondũ gaka nĩ kahinda ka mwanya mũno Ngai atũhete gũkorwo twĩ Gĩkũyũ TV, na nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Na njuge andũ a Gĩkũyũ TV, Ngai wa muoyo aromuonekanĩra na kũrĩa guothe kũhingĩtwo njĩra Ngai acihingũre, tondũ ti ũndũ wa kawaida ona gwĩtwo gũkũ goka rĩ nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Ngai wa muoyo amũrathime na atũre amwendete na mĩhaka yanyu yothe amĩaramie. Na niĩ njokie ngatho nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ studio ya Kikuyu TV. Nĩ thengiũ kwĩ mwathani nĩ tondũ wa gũkinya gũkũ, ona ndikĩũĩ kana nĩ ingĩgagĩkinya, koguo ndĩna ngatho kwĩ mwathani. Njoke ngeithie kairĩtu gakwa onokorwo gakĩrĩ cukuru, kageithie o harĩa karĩ, aciari akwa me mwena wa Mũrũngarũ, na he wĩra ndutaga wa mũkawa, arĩa othe tũrutaga nao mũkawa wa Jamhuri. Jamhuri wĩ kũ ũcio wĩ engineer town? Engineer town. O hau stage. Mageithĩke othe, ndamageithia thĩinĩ wa mwathani. Thengiũ mũno. Haya Samuel. Kũgeithia mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ. Nĩ kenete mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ Gĩkũyũ TV, ngĩcokia ngatho nyingĩ mũno tondũ nĩ maya nĩmo magegania ma Ngai mamwe marĩa tuonete, tondũ ti kawaida gũkorwo no ona tũtiĩciragia na meciria-inĩ makwa ndirĩ ndeciria atĩ no gũkorwo rĩngĩ nginya ta gũkũ ngakorwo ngĩrorerwo nĩ andũ aingĩ mena kũu nja nĩgetha tũhote kũhunjia injiri kũgerera wĩini-inĩ, tondũ to nginya tuoe kĩrĩkanĩro atĩ mũndũ athiĩ akahunjie. Rĩu kũmũgeithia inyuothe, na mbere ngeithie mũtumia wakwa na ciana ciakwa na arĩa othe tũrutithanagia nao wĩra. Ngai witũ aromwenda na amwĩke wega mũno. Thengiũ mũno. Tũkĩrĩkĩrĩria, mũndũ ũngĩenda kũmũkinyĩra kwa ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha tũkorwo tũkĩeherera arĩa angĩ maingĩre thĩinĩ wa studio. Namba ĩrĩa ndĩnayo nĩ ya matroni witũ, nĩwe bishop witũ Peter Mbũgua Kũng'ũ. Namba yake nĩ 0722 886 222. Nĩcokere rĩngĩ kahora. Namba yake ya bishop witũ ya thimũ nĩ 0722 88 62 22. Namba ĩyo koguo bishop angĩhũrĩrwo nĩ ekũmũkinyĩra na nĩ ekũmũhe ndũmĩrĩri o yothe, tondũ andũ nĩ njũĩ nĩ mekũmũhũrĩra mũno. Na ngũmwĩrĩra atĩ niĩ nĩ ndĩmwĩta o hĩndĩ ĩngĩ, kana niĩ ngĩũke kũu tũgĩkorwo tũgĩkĩra show kũu engineer, andũ a engineer nĩ ndĩmendete mũno, na onokorwo kwĩ heho nĩ ndĩkwendete tondũ nĩ kũrĩ irio, kũu gũtiumaga andũ ahũtu, ndũngĩthiĩ kũu ũrarĩre. Koguo nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnjerera, na ingĩkamwĩta rĩngĩ nĩ mũgagĩũka hihi. Thengiũ mũno, nĩ ngwenda mũtũrathime na rwĩmbo rũngĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie, no mbere ndaya ngwamba kũrĩkĩrĩria, niĩ ndarĩkĩrĩria nĩ inyuĩ ngũtigĩra nĩgetha mũkorwo mũgĩtiriha na rwĩmbo gwa kĩbungo kĩmwe tu na chorus, na Ngai amũrathime. Mwĩroreri, nĩ twakena nĩ tondũ ũguo wetĩkĩra gũtwĩrorera, na nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ warathimwo, na kĩũria gĩothe gũkoragwo ũkĩyũria gĩgiĩ kwaya nĩ njũĩ nĩ wacokerio nĩ andũ arĩa megũtũcereire kuma kũrĩa mwena wa engineer, na angĩkorwo nĩ wendaga gũkorwo ũkĩnyitithania na kwaya nĩ njũĩ nĩ ũkũmahũrĩra thimũ, wamahũrĩra thimũ nĩ ũgũkorwo ũkĩaranĩria nao na mĩrango nĩ mĩhingũre, toguo makwĩra no ũthiĩ na ũmajoin na mũgĩthiĩ na mbere, no nawe wonage he kaũndũ ũngĩka na ũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩa gũka ta gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, wĩkore ũkĩoneka mĩtambo-inĩ ya Gĩkũyũ TV. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, na rĩu ndĩrenda kweherera mũndũ ũgwĩtwo DJ Afro nĩgetha akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa studio, na handũ-inĩ ha mũndũ ũgwĩtwo Sanpark Mukenya na Ibrahim Mushiri, ngakwendithĩria ũgĩe na mĩaraho mĩega, tuonane rĩngĩ mũthenya wa rũciũ. Bye bye, Ngai akũrathime, mũthiĩ wega, Ngai Ngai amũrathime na mũgeithanie injinia. Karibuni, tuinĩrei. Mtu mmoja jina yake Yabezi, mwenye hekima kuliko ndugu zake. Mama yake alimuita Yabezi, kwa sababu alimzaa kwa huzuni. Mtu mmoja jina lake Yabezi, mwenye heshima kuliko ndugu zake. Mama yake alimuita Yabezi, kwa sababu alimzaa kwa huzuni. Haijalishi mazingira ulizaliwa, inajalisha jinsi unavyomcha Bwana. Shida zako zote mkabidhi Bwana, naye Bwana atakusaidia. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.